Ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũthia na ndĩrakĩona thĩinĩ wa studio citũ maũndũ maragĩthiĩ magĩrĩte oro wega mũno makĩria. Tũkĩrĩ na mheshimiwa Eric Mutura, tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a, tũkĩrĩ na Caro Wanjikũ, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo James Mũngai. Nĩo tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka. Aya atatũ wakĩmona ũguo nĩ atongoria manyitĩrĩire iturwa ngũrani kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, mũno makĩria magĩtongoria mbeũ njĩthĩ. Na nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũragĩthiĩ na mbere na gwĩkũria ndũzika na Gĩkũyũ TV, no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩnenganĩrĩria kĩmanjĩka kĩa mbeca kũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtũma rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩa kwa message, ũgagĩtũma kũrĩ 40454 40454, na ũkĩrĩ na kamwe ga gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 20,000 kiumia gĩkĩ, oro ũndũ ũmwe na 500,000 no cigĩkorwo cirĩ ciaku. Ũrĩa wagĩthiĩ na mbere na gũtũma Gĩkũyũ TV, noguo ũrĩ na kamweke kanene ga gũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca. Mũndũ ũgwĩtwo Mũngai. Yes sir. Karo, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a, mbeũ njĩthĩ mahinda kwa mahinda nĩ makoretwo makĩrĩra mũno makĩria makiuga atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmatiganĩria. Na hihi inyuĩ mũhana ta atongoria a mbeũ njĩthĩ, ndiramenya ũrĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu oro ũndũ ũmwe na thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩmũiyũkia. Hihi nĩ ĩkoretwo ĩkĩigua ũrĩa mũkoretwo mũkĩaria? Nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrora na ritho rĩa tha, kana ĩkoretwo ĩkĩmwĩrĩra na njĩra ĩhana atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Mũngai? Thank you, Mr. Mo. Ah, icio tuma break nĩ twakorwo tũgĩteretanga maũndũ mau. Na my friend nĩ akorwo akiuga atĩ twĩragwo tũrĩ atongoria a rũciũ. Na magĩrĩirwo kũmenya hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩoya platform ici, ti aciari itũ tũragĩra gĩtĩo, ti andũ arĩa matũtongoretie tũragĩra gĩtĩo, tũramahoya mangĩtũrathima ma actually maguo matũ support na mahoya na irathimo ciao, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩ take up this role, no mende makĩona fruits cigĩcoka na gũkũ kwao. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mũndũ mũnini ngũhota kumĩra hau, nĩ njugaga mbeũ njĩthĩ tũkoragwo ta twĩ irima-inĩ ithuothe harĩa. Irima rĩrĩ rĩrĩa ithuothe harĩa ithuothe harĩa tũgathiĩ twathikwo, tũkorwo twĩ irima-inĩ ta rĩu tũkinyanganĩire. No rĩu kĩrĩa tũragia nĩ mũndũ ũmwe aumĩre athiĩ ethe kamũkwa oke aikia, akagucia makiumaga makiumaga. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩgeria ũguo, angĩ nĩ makuga ĩ nĩ ũratwagĩra gĩtĩo, ĩ nĩ wagĩte mũtugo. Yani maũndũ ta mau nĩmo tũko, kana thirikari ndĩramũhe support, ĩkauga inyuĩ etererai nĩ rũciũ. Rĩu tũgakorwo tũgĩkorwo rĩu nĩ twarũithanio handũ manjoe thi nyumĩre nyethe kamũkwa, ũgakorwo rĩu tũrarũĩra kũrĩa thĩ. Na nĩho rĩu ngũka hutĩrĩri kũrĩa mwena witũ wa Kiambu. Nĩ ngwĩciria mũtongoria witũ wa bũrũri akorwo na agenda njega ya andũ anini, tondũ ona ũkĩoya makĩhoya kura maugaga inyuĩ twĩ yuthi, twĩ digital, na nĩ mahũthagĩra slogan icio. No rĩu kũrĩa implementation kũrĩa mwena kũrĩa witũ wa Kiambu ĩ, nĩ tũrona harĩa mbeũ njĩthĩ ĩigĩtwo nĩ anga mũndũ ũrĩa mũthomu kana mũndũ ũrĩa wĩiguĩte kana ũrĩa wĩmenyete, ndakoretwo agĩkuo na gĩtĩo mũno. Kũrĩa gwitũ ndĩrona nĩ kaba ũthiĩte ũnyue njohi nĩgetha ũrĩhwo, ũnyue mũno kana ũtige. Rĩu ũkĩona mbeũ njĩthĩ nĩ ango ĩrĩa tũkuĩtwo nayo kũrĩa gwitũ ĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ aratũhũthia kana nĩ arona tũtirĩ na ũhoti mwega. Koguo nĩ ngũkĩona rĩu na nĩho tũrakĩra tũmakie mwaki. Ũrarĩria maũndũ megiĩ kacũmba. Ĩ, kũrĩa gwitũ rĩu kweretwo kacũmba, na rĩu nĩ ndĩrakĩrigwo kana nĩ gũkacũmba kana nĩ gwĩka atĩ, tondũ nĩ ũraigua nĩ ũrakĩgũthwo kanyamũ ũguo. Na rĩu ũkĩnetwo kanyamũ kau wĩna ũrugarĩ, na rĩu nĩ ndĩrakĩona he maũndũ mangĩ rĩu tũrakorwo ndigwenda gũfocus mũno hau. Nĩkĩo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, rĩu kũrĩa twĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũramera atĩrĩrĩ, we ũngiumĩra nĩ ũkũhota kũgucia andũ erĩ anyu. Tũtige gũkorwo kuona atĩ kwanyu no kamũraini kamwe ka nduthi gakoragwo gakĩingĩra, atĩ onawe no wende wone rĩu kwĩna bara igĩrĩ cia ngari. Na rĩu ndona ndaumĩra nĩ ta haha nĩ ndona ona inyuĩ mwĩna nĩ mũragucia andũ anini, nĩ mũtũhete platform iria tũtangĩheo. Rĩu nĩ tũramera mũngiũkĩra mwarahũke mwarahũke, nĩ gũkorwo atĩ he mũrata wakwa nake etagwo Raymond Kuria, nĩ anjĩraga we waumĩra ũgacuragia mamu wanyu ta igoti runda Kareni, ũgakorwo ũrona rĩu nĩ ũramũtwara kũndũ atarĩ athiĩ. Nĩ ngũmahe onao makĩhutĩrĩrie. Uga kaũndũ. Nĩ nguga atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ ĩkoretwo ĩna struggle nene mũno na mbeũ njĩthĩ ona ta rĩu magĩtuona ũguo rĩ, ithuĩ no ithuĩ tũrakorwo twĩ trained tũkamacokerera o kũrĩa, tondũ wa mbere kĩndũ kĩrĩa mekwenda kĩa mbere nĩ ũgĩ. Tondu mundu akimenya uria kurathie ri ni akoragwo nginya na confidence. Tondu utaramenya atia kana atia ona waingira hau ona ni ukurigwo ni atia guku kurathie. Koguo nginya confidence nduri ndungihota kwaria. Mundu uria ri ni tukoretwo nginya tukimera uhoro wa mbeca cia youth uria ciumaga na uria mundu uku apply no magatwira atiriri mbeca iria ri ciekirirwo moritu maingi muno ni mukunyitana mugathie ringi mu apply no mungigaciona ni muguikara ihinda inene muno. Na o ringi ri ta riu mwerwo munyitane inyuothe ta riu muri andu ta 10 uguo ri ringi nie interest yakwa ri ringi ni kurithia nguku uyu ringi ri e maundu ekaga ringi na laptop naki nona interest citũ itire kindu kimwe na mbeũ njĩthĩ nĩ andũ mena talent nyingĩ mũno mũno rĩu koguo rĩrĩa ithuothe watwĩra tũungane ithuothe tũrere ngũkũ rĩ nĩwona talent icio ciothe nĩ wamba wa nĩ ta wamba woraga talent cia andũ 10 nĩguo nĩguo na hau nĩ bũrũri wa he bũrũri loss nene mũno mũno tondũ mũndũ mũnini ena time na ena energy ya gwĩka maũndũ manene mũno na maingĩ mũno mangĩteithia we na itũra rĩake. Yani na pesi nene muno makiria. Koguo rĩrĩa ona wamera atĩ muungane muheo na angĩkorwo nĩ 100,000 rĩmwe mũrere ngũkũ rĩ mũndũ ũcio rĩngĩ focus yake ona ndĩrĩ kũrera ngũkũ ĩkũ make the society na a very better place na pesi ĩho nene mũno. Koguo nĩ tũtige talent citũ na maũndũ maitũ nĩ matige gũ capture me kĩndũ kĩmwe tondũ ma nĩ tũrate mahinda maingĩ na tũgate maũndũ maingĩ mũno makĩria. Koguo nĩ koretwo na challenge ya mwena nginya wa mbeca tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mũthomu no capital rĩngĩ ndarĩ na rĩngĩ mamu wao rĩngĩ nĩ athire akĩendia ng'ombe akĩendia kĩ rĩu warĩkia wĩragwo atĩrĩrĩ rĩu kũu kũngĩ rĩ wiki atia witindike witindikiririe mundu gwitwo Ng'ang'a tukiaria Shararuku tondu haha ndirona murahutiria ringi kaunti ya Kiambu ni ikoretwo ikimuteithiria inyu muhana ta mbeũ njithi ni uria nguga muri ndirera mbeũ njithi arahuka riu niguo ni ihinda riaku angikorwo bururi uyu wanaruirirwo uruirirwo ni mbeũ njithi angikorwo bururi uyu wanakurio ukuritio ni mbeũ njithi angikorwo bururi uyu wanakorwo ugitiritwo na wikarite wega ni wira wa mbeũ njithi mbeũ njithi tutige guikara uguo tutige guikara ati twetereire o maundu riria turireherwo riu ni twarahuke tumenye ati watho na katiba ni tuhete kihoto gitu tumenye no tuhote guthie kwitiria maundu maria turenda tuikara uguo twetereire marehwo tutigukora maundu macio magiuka ni ona ndirera yuthi atiriri tigai guikara ati thi mukiugiriria mutongoria uyu tondu ni arakararia mutongoria uria ungi ugiririai mutongoria tondu ni aregire kumurehera mawira ugiririai mutongoria tondu ni aregire guthondeka barabara ugiririai mutongoria tondu ndararora githomo gia ciana cianyu reke mbeu njithi reke tugie na the right political mindset tukorwo tukimenya ati it is not about uyu no uyu ni ng'ania ng'ania koya giti kiriku rekei tukorwo twiyende muno tuge atiriri ithuĩ tũrateithĩka atia rekei kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩgayanwo rĩ tukoria atiriri haitũ mwena witũ guoka atia he kĩgĩna tuona rekei tukorwo rĩu na siasa cia mũthemba ũngĩ tukorwo tukĩrũĩrĩra generation ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo tukorwo tukiuga atiriri ithuĩ nĩ twĩcirĩtie na tukona no tũteithĩke na njĩra ĩno na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na mbeca ici nĩ tũnengerwo mbeca ici nigetha turute mawira maya reke ithuĩ tukorwo muno twi haria at the core ya guthondeka policy citu iria cingituteithia tondu ti kihoto ati tuikarage uguo twetereire aria mathire ku na kundu kuria gwakinywo kundu kuria gwakinywo andu aya ni mariganagira na andu aria ni mathiaga magata riu ndironire hindi turari na mucemanio twititwo thiini wa public participation aria nginya maretwo ma MCA na kamiti iyo maradifendana muno o ene gukahana tari antagonism yagia gatagati-inĩ ka mũingĩ na aria na aria rĩ matũmĩtwo nĩ aya kai andũ arĩa makinya kũrĩa mathiaga atĩa makanyitana magatiga Wanjikũ na thutha ndũreke Wanjikũ athio nake nĩgetha tũthiĩ tũkũranĩtie hamwe koguo mbeũ njĩthĩ o harĩa hothe tũrĩ rekei twarahũke maũndũ maya tũtikũreherwo rekei tumagare tũkamagĩre angĩkorwo nĩ Nairobi rekei tũcirĩre mbunge citũ thĩinĩ wa macinani tumagare tũrũrũngane tũthiĩ obici ya mũjumbe tũmwĩre maũndũ maya nĩmo tũrenda tũrũngane tũthiĩ Senate tuge tũrenda watho ũthondekwo na njĩra ĩno mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a he kaũndũ taracokia ĩ kana ca tondũ maũndũ macio waria mothe nĩ kuonania thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmũ-support ĩmũkuĩte na njĩra ĩhana atĩa thirikari ya Kiambu ĩramũnyitĩrĩra kana nĩ ĩmũreketie Ngwenda kuga atiriri cia thirikari ya Kiambu ndingĩaria mũno no njuge atiriri nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩtaratara ĩkoretwo ĩgĩthondekwo ũkerwo ũndũ ũyũ wanengererwo yuthi. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũũria nĩ atiriri yuthi nĩ ma involve-irwo thĩinĩ wa gũthondeka mũtaratara ũyũ. Yuthi mangĩthiĩ morio mawoni mao thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ rĩ kũngĩthiĩ atĩa? Rekei tũtige kũreherwo maũndũ marĩa ithuĩ enewe tũtakoretwo tũ involve-ĩtwo thĩinĩ wa kũmathondeka. Mũndũ wĩtwo Mũtũra hau ongerera. Wa mbere ingĩenda kwaria andũ aya wona rĩmwe magĩcengerera ũhoro rĩ mena itũmi nyingĩ mũno cia gũcengerera ũhoro. Ndĩrona ũguo tondũ nĩ mũndũ ũrakinyia harĩa nĩ marĩkinya ho magũthage ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ aya tũmatware o kahora nĩ njũĩ nĩ megũkinya hau hakugaga ũrĩa ũhoro ũrĩ tondũ maita maingĩ ũrĩa timu ĩno ĩhiana timu ĩno ĩ muno muno thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo governance. A mararora thĩinĩ wa ũtongoria mwega na nĩkĩo maraiga mbere-inĩ tũtarĩ tũreka ũndũ wothe twambe andũ mamenye haki ciao. Na nĩkĩo raigua mena bunge nĩ maranjia bunge nĩkĩo raigua nĩ marathomithania ũhoro wa devolution nĩkĩo raigua nĩ marathomithia ũhoro wa budgeting nĩkĩo raigua nĩ marasensitize public mũno ũndũ ũrĩa wĩ haha na ĩno tondũ uma mũthenya wanyu na nĩguo ingĩenda kũmuorotereria ndĩrenda nguhe ithabu rĩ haha mũno na ithabu rĩa natũra rĩthumbũraga mũno. Thĩinĩ wa andũ 100 me Kenya andũ 65 nĩ andũ anini nĩ andũ me mĩaka 25 na 5 35 35 magacoka nginya mĩaka 18. Acio nĩ andũ gĩcunjĩ kĩa 65. Thĩinĩ wacio gĩcunjĩ kĩa andũ 10 nĩ andũ arĩa mekuma mĩaka 35 gũthiĩ ũthiĩ nginya ũgĩkinyie mĩaka ĩrĩa Ngai akĩheanĩte ona 100 kana 2. Andũ 15 aya matigara no 20 aya matigara haha 25 nĩ andũ anini nĩ ciana nini nĩ andũ arĩa mekuma mĩaka 16 ũcoke nginya kana ka mũthenya ũmwe. Koguo mbeũ njĩthĩ arĩa mekuma mĩaka 35 mĩaka 18 na nginya mĩaka 35 35 andũ arĩa me haha gatagatĩ-inĩ makoragwo marĩ andũ 65. Andũ arĩa makoragwo nao angĩ mathuranaga nĩ andũ 10. No ũndũ ũrĩa ũmakĩtie mũno andũ aya 60 65% matũrĩte mĩaka yothe kuma rĩrĩa bũrũri ũyũ wanjirie wĩyathi matũrĩte mahotetwo nĩ andũ a 10. Nĩkĩ kĩratũma youth nĩ aingĩ mũno no ũngĩrora nginya composition ya andũ arĩa mathurĩtwo nginya ta Kiambu County gũtirĩ mũndũ wĩ below mĩaka 35. Na andũ arĩa me 35 nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩthurĩra mũndũ wao. Mbeũ njĩthĩ no mwaka wa mbere mũtige kwĩmena no mwaka wa mbere wa kerĩ mwĩtĩkie na wona mwĩtĩkia maũndũ maya mothe nĩ mekwanjia andũ manjie kuga ta rĩu ndirona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgiria inyuĩ mwĩrutĩre mũtongoria wanyu. Na nĩ ngenaga mũno ndakwĩra mũthuri ũcio mwanake nĩ arũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA ũyũ nĩ arũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA o kũu Rwaka nĩwe wokire namba 2 no na ndĩraigua rĩu ningĩ Karo ta ekwenda gũthiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa mbunge niĩ ndĩrenda kũma encourage marũgame itĩ icio nĩ ciao o nĩo aingĩ mũno. Mbeũ njĩthĩ matige kwĩira nĩ inyuĩ aingĩ mũno koguo nĩ inyuĩ na nĩkĩo wonaga committee thiĩ thaa ici ũthiĩ committee ya CDF ũkoraga ĩna andũ 20 andũ acio 20 nĩ andũ akũrũ othe baracoka meo makaiga atĩ katangĩcaria kamwe yuthi kamwe goke kaingĩra akarũgamĩre yuthi yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ the other way round composition ĩyo ĩkorwo yothe nĩ ya yuthi macarie andũ erĩ akũrũ no thaa ici ĩkoragwo ĩ ũguo ũngĩ tondũ mũndũ ndeĩtĩkagia mũndũ mũnini. Thaa ici mbunge icio cigĩthiĩ na mbere maũndũ marĩa ikũrehe mbunge ĩyo ĩranjirie gwitũ Kĩambaa forward koguo ĩkũrũ gwa bata mũno nĩ ngũra kũmũririkania Kĩambaa nĩkuo wĩyathi waimire. Kĩambaa mau mau cia mbere ciaimire Kĩambaa ona Kĩambaa mau mau nĩciũkaga gũcokia makinya kuo korwo kaimĩte Kĩambaa hau hau ti andũ a gũthaka nĩkĩo ũiguaga constituency ya Kĩambaa ĩtaragio na gacagi kau hau ũguo hena bata mũno koguo mbunge icio iranjirie ũcio ti ũndũ wa gũthaka. Ngĩrĩkĩrĩria moto ndiũ kana nĩ ũkũhe kamweke kangĩ. Hena maũndũ ma security ũkwarĩtie na Kiambaa no tũrenda kũhinyĩrĩria ũhoro ũcio na mo ndĩrenda ngwĩre mbere ya TV andũ othe makĩiguaga na Gĩkũyũ TV nĩ twaririe haha mũno na nĩ mũiguĩte tũkĩaria haha mũno. Ndĩra challenge Gĩkũyũ TV tondũ nĩ yendetwo mũno nginya kũu gwitũ, mũke mũtũrehere program ĩyo ĩ live kũu, mũke mwĩrwo nĩ mũingĩ wa Kiambaa na wa Kiambu ũrĩa meciragia ũhoro wa security. Na no tũragwĩta mbunge icio cigĩthiĩ na mbere mũtũcarĩrie kamweke mbunge icio mũke mũcioe nĩgetha mũigue raia ĩkĩaria tondũ no tũkaga kwaria tũhenanie. Ka mũico ngĩrĩkia, he mũrata wakwa mũno wĩtagwo Bishop Kamucu na nĩeroragĩra mũno ta rĩu harĩa arĩ nĩarerorera na Bishop Kamucu akoragwo na kanitha ĩtagwo Wonderful Church ĩ kũrĩa Banana na kiumia kĩrathirie ta ciumia igĩrĩ aratũire Israel na aranjĩrire nĩ niĩ ndarĩ wa mũico kũgeithia agĩthiĩ kũingĩra ndege tondũ nĩ mũrata wakwa mũno. Aranjĩra nĩ arokire na maguta maingĩ mũno mũno kuma Israeli na no nĩkuo ũhoro wa kiumire wothe. Rĩu arakĩnjĩra kiumia Sunday ĩno ĩroka kũrĩa gwake Wonderful Church Banana nĩ aramwĩta inyuothe na nĩ arakũgwetagĩrĩria na rĩu timu ĩno ĩ gũkũ nĩ ndamera magoka gũitĩrĩrio maguta mau ma Israeli nĩ Bishop Kamucu. Bishop twendete mũno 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 no mathaa ma rũcinĩ mathaa ma thaa inya thiĩi mũgoka tũitĩrĩrio maguta kũu. Mũndũ ũcio aratwĩra maguta mau o Israeli agĩtũhutia na moko mau rĩ akĩkinyĩte makinya ma Jesu arakinyĩte tondũ tũgwĩkĩra bũrũri ũkũhona. Ũguo nĩguo ũguo mũkĩrathimwo inyuothe. Ĩĩ andũ aya maikiuga kwa thiĩ ndaiga yakwa Ngai amuona hikanĩre inyuothe. Mũndũ ũgwĩtwo Karo, mũndũ ũgwĩtwo Mũngai na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a ndĩrakĩona mathaa maitũ magĩtũteng'eretie mũno makĩria no no nyende tũkĩrĩkĩrie mũndũ akĩrore o mũndũ akĩrore kamera tũkĩambĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũngai nĩ ma ndũngĩaga andũ erĩ ũngĩkorwo ũkĩgeithia ona ningĩ ndũngĩkĩaga kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩrĩkĩrĩria nako. Nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩega kana mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkuĩtwo na ũritũ na nĩ ngwenda kũ emphasize mũno atĩ mũtongoria wa bũrũri ena agenda njega ya andũ anini. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ena maũndũ maya ma big four atĩ hena ũhoro wa ũhoro ũyũ wa housing, affordable housing, hau nĩ mĩeke mĩingĩ atĩ nĩ gũkorwo hena arĩa mekĩte plumbing, mekĩte mason, arĩa mekĩte electrification, mbeũ njĩthĩ nĩ gũkorwo ĩkĩona mawĩra. Koguo ongirwo mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩtũkua ũguo na ũritũ ĩ nĩ atĩa woka gũkũ gwitũ county atĩ nĩ ũkuona vote ya youth tũhetwo 1% budget-inĩ. Rĩu nĩ ũkuona hau nĩho tũkuga tũra emphasize hĩndĩ ĩrĩa gũgũkorwo na public participation makeyumĩria na magagĩkorwo makĩhota kũ influence maũndũ maya. Rĩu na ngĩkĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kũgeithia mũrata wakwa mũno agwĩtwo Mr. Raymond Kuria nĩ akũchore nĩ aheire lift ngĩũka rũcinĩ na anjĩra nĩ mũaine mũno anjĩra ngwĩre harĩa atĩ nĩ ũkũmenya nĩ atĩa. Rĩu hau no ũkĩmenya nĩ atĩa na nĩ ngũgĩcoka ngeithie mami witũ na baba witũ na andũ a harĩa forward na he mwanake wĩtagwo Junior nĩ atũkenagia mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo na forum icio nĩ ngũmera mageithĩke mũno na nĩ ngũcoka ndĩmetĩre twĩna forum ĩrĩa twĩnayo haha kiumia gĩkĩ kĩroka harĩa junction ya Gacarage boda boda shed nĩ tũrewera mũingĩ wothe ũke andũ a Rwaka andũ a Ndenderũ meyumĩrie nĩgetha tũgakorwo na ihinda rĩega mũno. Na ngũcoka njokerie ngatho gĩkundi kĩa Youth Alive kĩrĩa marakorwo magĩtũthomithia ũhoro ũyũ mwega na magĩkorwo makĩrathimwo. Asante sana. Karo Hajiko. Na niĩ nĩ ngwenda kuga nĩguo twĩrwo nĩ mheshimiwa Mutura youth ĩtige kwĩira na njĩra ĩmwe ya kwamba gũtiga kwĩira nĩ twambe tũmũthomithie mũmenye right cianyu. Wamenya right cianyu wamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũira ũtigane na thuo tũcoke rĩu tũgĩre kĩrĩa kĩ gitũ twĩ ta andũ anini. Nĩ ngwenda kũgeithia my mom ĩkũrĩa mwena wa Rwaka na my sister na bado na my son nĩ ngwenda gũkageithia getagwo Leon Njuguna na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno gĩkundi kĩa Youth Alive nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtũ empowerĩte tondũ ona korwo niĩ ndi empowerĩtwo rĩ ona ingĩoka haha ndingĩamenya ũrĩa ngiuga na ndingĩamenya maũndũ marĩa ngũ articulate ona hanini. Koguo nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho mũno nĩ kũhe training ĩyo ngakorwo ndĩ empowered na njĩre youth ya Kiambaa sub county atĩ nĩ tũkwĩrutĩra ũrĩa tũkũhota tũke harĩa we ũrĩ mũyuthi tũgũthomithie nawe rũciũ ũgoka haha Wĩre the rest of the Kenyans. Thank you sana. Ng'ang'a. Niĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ ngwenda kwaria kiugo gĩa kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno kũrĩ mũikari wothe wa Kiambu na mũikari wothe wa Kenya handũ ya rũma. Na mũno mũno njarĩrie mbeũ njĩthĩ ndĩmere atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na bũrũri ũyũ Ngai nĩ atwendete mũno, nĩ atũhete rĩera rĩega, nĩ atũhete maũndũ mega. Rĩu nĩ ithuĩ twarahũke tuoe mweke tuthiĩ thĩinĩ wa matũra tukorwo na ndereti cia gũkũria bũrũri witũ, tukorwo na ndereti cia gũteithĩrĩria thirikari itũ, tukorwo na ndereti cia kũmũrĩka katiba itũ, na nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũriuma na nja oke atũthondekere bũrũri, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũriuma na nja oke atũthondekere matũra. Ithuĩ no ithuĩ tũgũcokanĩrĩra thĩinĩ wa matũra na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti. Ona niĩ thiĩ na mbere na kweta andũ othe thĩinĩ wa itũra rĩa Rwaka, itũra rĩa Ndenderũ, itũra rĩa Ndenderũ ward yothe handũ ya rũma, gĩikaro kĩa mbunge itũ gĩgakorwo harĩa Gacharage Junction mũthenya wa kiumia thaa 8 ngĩtiriha. Ona niĩ nĩ ngwenda gũtũma ngeithi, no itanaiga ũguo nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya mũtumia tũrendete mũno wĩtagwo nyina wa Jane, na ararutaga wĩra thĩinĩ wa kanitha ya Gacharage, nĩ arakorirwo akĩhurũka. Koguo nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo, ndĩmere mwathani amomĩrĩrie, na njoke ngeithie aikari othe a Ndenderũ handũ ya rũma. He mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, nĩma acio nĩ atongoria a mwanya mũno makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ, hihi makĩrĩ na andũ? Mũngĩatũhe kamweke tũgĩcoke tuge atĩrĩrĩ, namba ĩno ĩraikũrũka haha ũguo ĩ, no mahũrĩre ngĩkorwo ngĩmacokeria. Kaũndũ na mũndũ. Reke njuge ona niĩ ndĩ macaria, no ndĩ na kamũkanda. Ũgĩũka wĩharĩrie. He kĩndũ ũgũthiĩ na mbere na kũgucia. He kĩndũ ũkũgucia. Ũcio nake aiga atĩa? Niĩ nguga ndĩrĩ o mahoya-inĩ. No mheshimiwa nĩ aranjĩraga rĩu hoe hingũrĩtie. Na rĩngĩ mwathani no ekũnjũkĩra. Meciria mũno nĩ wagĩkorwo ũkĩigua ũrĩa maũndũ makĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV. Tumona mũndũ ũgwĩtwo James Mũngai, tumona mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, na tumona mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a, oro ũndũ ũmwe na mheshimiwa Eric Mutura kuma kũrĩa mwena wa Kiambaa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Arĩa magagĩkĩona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria mũgĩtũtũmĩire mũgagĩtũmenyithia atĩ maũndũ marĩa twagĩkorwo tũkĩarĩrĩria gũkũ kwa Gĩkũyũ TV nĩ maũndũ makoretwo makĩhutia Wanjikũ mũno makĩria, makahutia mbeũ njĩthĩ, na no mũhaka mbeũ njĩthĩ nao makorwo magĩbarabaria nĩguo makorwo makĩmenya mũtũrĩre wao harĩa ũngĩkorwo rĩ. Ndũzikana Gĩkũyũ TV no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũnengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kiumia gĩkĩ tũgĩkũnengereria ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 20,000. No tũgũthiĩ na mbere na gũkũnengereria mbeca ingĩ na ingĩ nyingĩ mũno makĩria. Na harĩa mũthia-inĩ no mwaka tũrĩgĩkorwo tũgĩkũnengereria 500,000. Tigĩrĩra atĩ kũrĩa kwa M-Pesa ũkĩrĩ na ciringi 10 nĩ amu ũgũgĩtũma ndũmĩrĩri no mwaka ũkorwo ũkĩrengwo ciringi 10,000. Na wona weka ũguo ũkĩrĩ na mweke mũnene mũno makĩria wa gũkorwo ũkĩhotanĩria kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩa ciringi 20,000, 30,000, 40,000 o ũndũ ũmwe na 500,000. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, ũrokĩgĩa na wikendi njega, ũrokĩgĩa na mũthenya mwega, mũrathime nĩ Jehova, ũrokĩgĩa na mahinda mega. Ithuothe nĩ tũkiuge bye bye.